mwega. Thank you so much. Muthenya wa omothe ni tukoragwo na njorua cia kothi. Ni wega guikara ngikuririkanagia. Tutikurehagira njorua ya kothi ni undu wa maundu maingi. Tukurehagira njorua ya kothi nigetha we uranda kugeria kaundu. Niguo. O karia gothe urageria. Ona korwo ti karaini yaku, hihi ngurehere mumemerekia ng'o. Na korwo ndwenda gugatwika mumemerekia, umenye andu ni magera maundu na ndugakue ngoro. Koguo tabarire no ikoragwo ya gukuhe mwihoko. Niguo. Gukuhe mwihoko mwega gukuonithia ati to nginya ugwe ukue ngoro ikare hau. Andu makoragwo maumite kuraya kana undu uri uragerera ri ndugecie no we wiko uragerera. Andu managerera maundu na maumirie atia na turenda uthome na maundu maria managerera na nigetha ndugacokere mistakes iria o hihi makorirwo magikorwo nacio. Koguo nikio tukaga nigetha tugakuhuthiria maundu na oho gagikenerera gukigwa njorua cia kothi. Na muthenya wa omothe ndina gikeno muno ni tondu ndina njorua ya kothi ngoretwo numirire kwa miaka mingi hihi kuma riria ndanjirie kumenya kwaria Gikuyu wega na ni ta miaka hihi 15 mithiru kwaria Gikuyu riu kiria ng'u gutari gutukania na Gikamba na Githweri na Sheng gwaragia Gikuyu kiega na riu ni ngoretwo ngirumirira kadeo o amiona kuria mithako-ini ya ngerekano na he mundu wi hau wendete uhoro wa drama, uhoro wa acting. Turathii ugathoma guku mitandao-ini na mitambo-ini andu manajia kaundu kega. Tariu he mwanake uretagwo Baha ugakora ne kurathii handu tukaga shock absorbers ugakofofana ukagwa riu acio mana ugakofofana riu wendu guikara hau ugokira. Nikio mothe ndakurehera muthaki wa mithako ya ngerekano ng'o miaka yothe njorua ya kothi nie ndimwe Frank Kimani nona ritwa ringi andu eria mamwe katika sasa hapa kwa michezo mamwitaga Wandahuhu. Riu ndirona ehiana Wandahuhu no tugukimuthikiriria. Koguo ikara we mitambo-ini igira mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook nigetha tukorwo tukiaria na njorua ya kothi. Frank muthoni wa Kiruba, ohoro waku ni mwega muno. Good to see you. Good to see you too. Good to see you na karibu kwa Kameme. Na alafu muthoni wa digital atanisaidia kukuvurutia microphone kidogo. Karete ta itonga iria cia kuria kwa machani nyamureke igukuhiririe yuke hakuya reke we thonge tondu ni rahota guthonga yo ni thonge ni ndu yona miaka ni rankire ni tekireti uguo. Thank you so much. Ohoro waku Frank? Nie muthoni ohoro wakwa ni mwega. Na ni gikeno giakwa ni undu wa kuinvite kundu guku niguo. Karibu sana guku gwa Kameme. Uri waka guku gwa Kameme? Nijukite but in a different kiria maundu maingi. Nijukite ringi he mwanake wakwa ringi waurite ngiuka tu ni undu wa maninyari. Kuma ndokita miaka mingi te urauga ngucia hindi undu akiri muciare nguciria ndi twari na Evans wanyoike guku miaka so many mithiru na jambe wengi nayo neire kingenagia muno niguo nugitwo mugaka niguo kuraihu karibu sana. Nindakena ni muno ni gukuona na riu tukuhuthira ritwa Wandahuhu no riu tukwamba kuigua maritwa maku ni mariku ma kibandi. Maritwa makwa ma kibandi kana mari ungiona ringi ungituma M-Pesa muno M-Pesa ni Frank Kimani. Kimani ni wao Kimani ni wa muthuri wetagwo Gideon Kiveru. Riu ndiuri hari twa Kiveru ri urire riu ndatigirwo Frank Kimani Gideon. Na hindi ungituma mbeca ningi uke o Frank Gideon Kimani nayo rikora. Koguo baba wanyu ni Gideon ni Gideon Kiveru na mami wanyu gwitwo Mami, my late mom. Ureita haba bile itaonire actually tondu akuire wa 3 months. Tago Agnes Nyabura. We mwana wa kaigana wa the last wa bere akuire ari ukairitu. Koguo ndiakire na brother ndiena sister. No ni ndikimuciarite na kairitu getagwo Agnes Nyabura. Agnes Nyabura ngai muhe gikiuruko gitathiraga. Koguo ahurukire we wa meri 3 agite okana kau kamwe kamwe tu meri 3 agikihuruka ngai muhe kihuruko gitathiraga. Thank you. Riu guciarirwo ku? Nie guciarirwo haha muthurwa Pumwani tondu kwari hindi hakuhi ni after kiharo kikia ukago tari guthira no ningi kiari
kuo Yes. 19 we ni nyingi riu ri wacio muthurwa riu gukari Yes. no akiuga kairi tukauga gakirio kanini ri yes guka arutaga wira na kina rirui riu ni guka wa mwena uriku wa mami wanyu wa mami. mutumia no mami wanyu no iga ni ari muhiku riu ri kuhika kuria hikite ri nake mutheri agiko nake ni akuitwo ni undu wa horo wa haro your father thini baba wanyu ari muthamie ni undu wa bara awe yathi haiya riu ni urata mari na mai matha riu hau mari uratari toguo ngukioneka na to ni athamio ri my grandfather riu uria wari ithe wa my father ri yes akiuga tondu muiritu ni ndironaga magicera no uyu ri mwana ucio ni nduo yes riu ndatuo we ri kairi tunako gatigisi go survive gatigo gieterera murume akiume njera ni kuhohirwo riu baba wanyu riu akiri muthamie mundu ma emergency yes riu koguo riu ndakioirwo no ni ithe ni gucucu ni cucu wanyu ni riu nina wa muiritu no ne watwira ati baba wanyu baba wa your father guka riu kimani uria wetagwo kimani ni aigire hi mwanake wakwa ni ndiramuonaga na aginesi koguo mwanake o nie ni nduo tondu ndiramenya muiritu ti gutamba kagatia yes ni nduo ari nie nice yes no gigituo kimani riu agikua ri ritwa no ngaguicenjie aca ugwitwo kimani yes wow riu warerwo ni cucu wanyu riu cucu ni wandera warererwo ku ndarererwo muthurwa nginuka hanini munaga gwitu kangima cucu wanyu hindi o mararuta wira uriku na guka wanyu ki muthurwa cucu ari guku ni no housewife no ni akiurite na kuria ni undu wa haru na kuria kwari guthuku muno na kuria kangima gwitu kari mwaka uriku 1954 ni emergency ya gita nda we muri utumia kana tondu wohete mucibi ngira kuweta tondu akana ndo bagithituke bakiuria ndotikomu ona kire kari kireta ndirenda gwikira turaria miaka 1954 tukirorete 70 ndina 69 nire jamberi mucunanitie na muthee wakwa baba witu haha pakwa hapa arafu gugithuka mbara koguo magiuka Nairobi magiuka Nairobi riu ayuka kwi murume riu etagwo Isaya Kamau yes riu ndagiciarwo riu nie ndo ndeceragia mutumia uyu niwe ki mami wanyu niwe ona ratire ndimwitaga mami noguo oh my yes riu nginya hau riu tuginie na my aunt metagwo Felix je riu ciana cia cucu wanyu na ungi wetagwo Wanjiru Kezia Wanjiru na aria angi makiria nene riu acio ni ndeceragia ni my sisters yes na noguo no your sisters although they are my aunts they your aunts riu ri ni waingira cukuru guko muthurwa guku ndikuingira cukuru nguthie tondu ni kwagira hanini 1961 ri tugicoka na Murang'a riu mwacoka kuria Yego riu gutia kiharo ni Goni wa Thoita Goni wa Thoita actually no witu ni njukite kuu ni tukite mathiko kuu yes riu tata wa Goni wa Thoita ri ni tata witu nice riu tu ni tunyitanite hanini very good riu ni wacoka Yego ndacoka Yego na ndambiria kirathi ndacoka Yego kiria primary Githunguri yes 1 2 3 ndacoka ningi Nairobi tanyitirira wega riu cucu wanyu na guka wanyu ni macoka Yego no muguka ni atigwo guku ni muhuri wa biashara arutaga wira na railway kwa railway etagwo East African Railways and Hambers yes araruta wira uriku kuu ni messenger ikara gitumagwo marua na maundu maria mekuo riu inyu ni mwacoka waingira Yego Githunguri primary school waingira class 1 2 and 3 wacoka ningi Nairobi ndacoka Nairobi ndoka ha Morrison primary bahati koguo na cucu wanyu ni acoka Nairobi cucu ndanacoka nie muthuri uria wohetwo uria wari my father ri auma njera ri ni ahikanirie ni arikirio riu your father ni arikirio na yuka agikihikania tondu nake mutumia ni ahurukire mutumia ni akihurukite ni akuite ona mationanire tondu akiuma njera akuriwa akihurukire 3 months mutheni akumenya we ni waciarwo atanohwo auma niguo amenyire ndaciarirwo oh my god auma akirwo mutumia akiona ni akuire no he kimwana giatigirwo ndegutindania nani hindi o tondu ru ndakihikanitie yes no riria hikanirie ri ikarangire magiikara muno na mutumia uyu mugeni uyu riu kiria mwake yes maikaranga makiahiana ta maga mwana riu nie ngitwo kai koguo wetirwo by mistake
Gato tondu hariri koguo ti korone kwari kana ndirona tongietiro we ona ndirona no kaba kwaria batuconore ngoma riu kwagia na hitirabu weru agikara nieri nigetha ona nieri ndari mwana ni ndire na problem ndwe muthuri yendaga kuga ri nake ndwe no agukiihuria ni ndire na problem wene wewe na problem we ugitwo giuka standard ndokire ku standard 4 Morrison primary yes tugikiambiriria maisha riu bahati njuru kana njega mutumia wake ambia kuheo ciana ngai njega ndambiriria kurukunda ati ndambiriria kurukunda tondu niwe kwambite gucama ta thwiti riu ndiragituika nini noni kana riu hindi agia ciana riu ni agia na ndio ni riu ni ndendete mami muno na kuria ri cucu na kuria ri riu ndiahotire kumwenda kwaria ma yes nduna ndinaga problem yes tondu ndarutwo na kuria ri kuonyendete na ndure na ucio niwe uwi riu nake ni ndambigiriria gukorwo ndi a bit far ni ura rebel ni muramenana ni turahiana hena ngucanio riria agire akiri agigia kimanio akiri no akiona handu agikuingata tutiatora ni tondu ndamire kuo ndi form 3 ni ukuhurukanga na ikarangire onake akiambiriria riu kugia ciana ndari kaiga class 7 yes koguo no wa ukuhurukanga urio kimani kou kiria ugithamaka kou no riu agikate ndi form 3 gikiamba tukiuranwo no nginya mungioranirwo ta njira atiriri waingira guku wathomera ruku nigetha ukinye class 7 Morrison ngirikiria kuo na nduri na maundu ma kuingatwo cukuru hindi uguo ni kwarihagwo bithi ni kwarihagwo hindi gutiari na problem ona gutiarihagwo tubeca tu tuingi ni kuigwa eri me wira yes my stepmother na my father me wira father akoragwo kwa kiria kwa power ari mitarida na kimutumia ri industry yari ona ki supervisor kundu kambuni yetagwo Glaxo koguo me wira mwe guthoma wega warikia class 7 ndarikia class 7 ndathi Jamhuri High School Jamhuri ino ihangara haya Jamu ngirie ngara Jamhuri 69 wewe student a Jamu yari o hindi mutheri I know yetagwo Duke of Gloucester mbere ine gwetu Jamhuri riu mashi yetagwo Duke of Gloucester wewe ukiingira Duke of Gloucester High School principal itware muthungu yetagwo Mr Wood wewe Wandahuhu turona haha riu Wandahuhu uyu ukiingira riu kuria ni form 1 no riu hau niho hambiririe kwambiriria korugari ikakuria mucii ni ndambiriria kuonwo tiga mwite undu huana riu ni kuronwo guo ni guku Nairobi mucii riu gicagi kana guku riu tondu ni kwambiriria ni gwakigia mwana ungi wambia kumenwo riu ni kwambiriria kurehe tofauti kidogo ti tofauti ni waje kumenwo riu gikinya form 3 ndigiomereirie ni watesagwo kidogo no macio ni mahindi ingi turiaria ingi utire hindi ingi twetanaga kwaria cia gutecwo ni tuthi turikitie nigetha aria matecaga ciana iria makora kuria hihi muciari athiagire kana warika gukora wina mwana mutumia tani ndinde mwana hike utece mwana wakwa ndu cio no nginya nao maiguo kaundu tondu riu hau ti hori riu onacio ndurakiuga nginya ona matikiriho onacio ni wothe ni magithire. Actually, my stepmother arapasire on na gukwaga Britain. Ona gucia thikirwo na kuu. Ate? Thikirwo na kuu. There was ona my brother nirega gukua nake Kimani. Ucio munini wa. Oh no. Kwagirio maundu. Greece na kuu. Ni othe maturaga Ruraya. Nginya iyo father ni aguthi Ruraya. Father gukwira guku. Mutumia ahutata. Ngai. Mutumia ni ahutatire na. Bare muthekora theka. Ngai. Toto tirira ri wagikinya form 3 kiarema ti kurema kiarema ni mateso baria ndirona riu ndaiga pana riu muiritu uyu my sister riu my auntie ri ugwitwo Phyllis Njeri wa Kamau ri nake ni auma Kahuya Girls ni andikwo niwe wanjire Kimani ndukuma thukuru ni gucokia thukuru tondu ani makiraga gwika atia
ona muthe ni arega kuri habithi ni marega no horo wakwa riu my auntie ni wachokirie sister your late mother yes for the form 4 ukirikia ngirikia no riu ndiakirikirie wega ni wakiwenda misi yo mustitamu ta ithatu yes igiri cia form 3 demo ya kiria yes ya form 4 no wakirikia ndarikia na wi cukuru ri ni uraina ni wina horo wa mithako urathoma ugatuika ki ndi cukuru ndina ka lowest team hanini no amenya mundu tarai na background njega ya mucii yes ndukoragwo na ki pride kiria kuigua ni wiganire so I was not anticipating anything niona kuina ndinaga gutiro ndu wekaga gutiro ndeka funny enough ona muvira ni ndiahuraga ngai ono muthi oni nginya muvira ndihuraga ndoi yes unajigwa andu makiuga ituria Arsenal agaki ndumenyaga ditinagira nacio riu ukirikia ngirikia na nduki perform wega dia performire wega uguo muno though I had that division there very very strong yes ona ndendito my teacher etagwo Mr Sadev muhindi ajirite if you want to continue Jamhuri High School kwa na form 5 na form 6 yes if you want to continue ndamenya uria wathoma na mathina I know you can do it yes guku no kuocoka ni gwaria na headmaster yes etagwo Duncan Mwangi ucoke thuku cukuru ngimwira nie maundu maria nyonete thina uria ndigenda cukuru ringi ni rekeru nyambiririe gwiciria horo wake wa haso wa biashara wa biashara riu no warikia wacoka Murang'a iego nguikara Nairobi uguikara Nairobi ku riu ndambiriria riu gwikaria uraikaria ku ndaikara Jericho ndandikwo kawira ka mbere kwendia njohi nduru ku kambuni ya Enterprises kucia ndambiriria na gugikundanga kidogo riu kuria wandikwo urakienda kumenya niki giki urenderia mundu kari mwena kamwe ke muhuko urakoti gukigura no agwethera wira the funny enough ndetherwo ni Mr Mother uyu tondu industry area ni mundu wao waiga wira guku etagwo Enterprises yes aiga njohi nduru yes riu ndagicarithio wira kuo tondu Mr Mother ondirengia ndendagia ngathiti riu ndendagiria nginya kuria maikara Kariobangi South hau uguo hau magithio wira ni magakuona warikia riu form 4 ndarikia form 4 ukienji kwendia ngathiti so I think she felt a bit of guilty yes akijira ihithi goka mucii no kamucii niguo akindwarire kiandikwo hau ni hega ukiandikwo riu guku kwa njohi njeri nduru na hindi no urendia ngathiti uraikara ku ndaikara kwa my aunt uyu ukurihire cukuru ukaumira ukendia ngathiti cia no ona tubeca ri ni ndirambite kuoya karoja ni karumu karoja twete na kandenge yendagia ngathiti karumu getagwo karoja nyumba cia Jericho ri kwari mici ndio kwari kwega mundu it's a long time ago riu hari na karumu nyumba cia Jericho ngiona ici cia gorovari yes ilikoragwo na bedroom imwe na kinyumba giki kinene na kitchen yes riu ekau niko getagwo karoja riu mundu ni akomburaga riu ekau karoja kakauma mbeca cigana riu ndaririkana akandigana riake gwiciria nyumba iri ngima iguo yari 300 koguo karoja ni taigana kana 50 arigana ngaria 50 tondu agatwa ndika twarehaga 70k ndugu mukanyitanira na mundu ukiendia ngathiti riu ugicoka ugikorwo wi barabara-ini ugitumwo kuku kwa njohi ukiruta riu kwa njohi riu ngiambiria guikara ndaguriti ngihikania haya tondu ni urarihwo wega kwa njohi ni mushara ni mushara wa mbeca cigana we ngadabirio na ciki ngana magana matano na andu a bengi maheagwo kenda koguo mundu wa bengi niwe wakoragwo na mucara uria munene muno yes hindi iyo ukithamira ndaguriti ugithamira ndaguriti na ni urakua kamwe ga muhuko gaku kanini once in a while
Riu ukigua na riu hau ugithama Dagoretti riu ona ni wahikania wi wira-ini uyu waku no magiteithirio na haria hagicenjania haria magukurakariti nona no magiguteithia twambiriria ningi kuingirana yes riu kuma hau maya mangiru ugithamira Dagoretti kuma hau no guthii na mbere na kuruta wira kuu kuria ni ngurutanga wira ngicoka ngitiga ndatiga ri watiga niki ni twahitania na nene kaunyuire muno acha no nginya ugatuika honest Wandahuhu tondu ndirakuona wega acha wira ri wira maya ma biashara ri yes ni uthiaga uguo ringi ukanyitwo na tumahitia mahitia maku mari mariku riu mahitia maku ri ni tutirage gucokia wira twira mahitia mari mariku mari uguo makwaga gwika ati kuruta wira ni gukemba acha we wakiru bacha acha mahitia ni mariku ni waigua nyamu no yo nderendia tiguo koguo na gukemba ti uru koguo ni kiweka ni kuiya ugathie shoti ndi muhonoku na hindi ndari na mahitia mokira ha ndituge ni takuthie shoti ndi akira shoti ndirakiona we ngicoka igue ngirwo haha ndungigirwo ona ni agithirire we ugethie shoti ya mathabu mathabu kabe wari mathabu-ini ndukio mathabu maguthi shoti ni maguthi no mathire haraihu roko kirio haraihu ugakirwo mundu turora tarwe ritho rirari haha ugakiuga hihi na no magithie shoti riu no akiuma wira ukiuma wira ngiambiriria tumaira twakwa riu kwanjia turiku tutirathie uguo turenda guthi kahora ithuĩ gũkũ tuthiaga kahora heko tutagutwarana tuguthi kahora Wandahuhu gũkũ ũngĩũka gwĩthamba nĩ kũruta nguo na rĩu tondũ wĩciĩrutire rĩu nĩ kũndiru nawe rĩu nĩ ndaruta ndambĩrĩria rĩrĩ haco nĩ kuga atĩ tondũ rĩtwa rĩu nĩ hĩndĩ ũrarĩmenyire rastia no ũroĩ haco haco nĩ rĩrĩ nĩ tũmaũndũ ũguo ta rĩu ũndũ ona ngathĩti arĩ haco rĩu ndambĩrĩria tũbiacara wanjia biacara ĩrĩkũ ona hũka gũtirĩ ũndũ itarĩ ndeka nĩ watuĩka hũka aya gũkũ ndiĩ ndagũraga thogithi ĩmwe na gũkũ taũni ngacoka ngathiĩ ngendia thogithi pĩ ĩmwe ũguo takara ni kana igĩrĩ ũkarĩa baida ya mbeca cigana ndũgĩthiĩ ihĩtie ĩmwe ũgũthiĩ hau akorwo nĩ kwa mũhĩndi ũgakĩgũra thogithi cigana ũna na rĩu tondũ nĩ ũkũmenyerete mũcara rĩ na nĩ ũhikanirie rĩ hau hatikũgĩa na koritũ kidogo nĩ hekũgĩa no yaciara mwaki ndĩkĩongithagia mwaki nĩ ongithi mwaki nĩ gũtwarana thiĩ ũrereka atĩ oh my goodness iratwarana nĩ wendie rĩu thogithi kũu nĩ ũgũtobora no gũtobora tondũ rĩrĩ ũngĩona ndĩ muoyo rĩ ndatoborire ngĩthiĩ ũguo wĩra ũngĩ ũrĩkũ ndarutire nĩndutĩte nginya wĩra wa kĩrĩa wa broker na gũkũ kĩrĩa showground rĩ showground ndanarutithia mawĩra kũu kũhandithia nginya mahũa ĩyo nĩ kĩatĩka ĩyo ti broker ĩyo nĩ landscaper ndũĩ niĩ ndirĩ landscaper no ndĩrathiĩ ngahenania nginya mahũa na mahũa nĩ handaga gũtirĩ wĩra itangĩarutire ona andũ aya Gillen Roberts nĩ mahete kĩwanja kĩao beautification gwĩkĩra atĩ ũgetha mũndũ wa beautify ũkarĩhio ũkarĩa cia igũrũ ngarĩa kanyamũ ka igũrũ no mũtũrĩre no ũrathiĩ nĩũgĩire ciana nĩũgĩire ciana rĩu ndiakĩgĩa kĩrĩa my first family the first family gaitwĩkũ ikatũgũthia turehire u tuma beautification we nĩ ngũkũingata we ndũngĩkinya thaa ithaa thita gũkũ ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu wĩna bamĩrĩ nĩ ũgĩire ciana ĩyo nĩyo first family haya wahanda mahũa ndaruta mawĩra maingĩ marĩkũ mũtũrenda kũigua macio ma beautification watigana nocio nĩ ngandĩkwo nĩ ndutĩte ona mawĩra ma karani karani kũrĩa industry nĩ ngoretwo na kambuni yetagwo rĩrĩ Sterling Winthrop na rĩu yathondekaga kabino ndiĩ kana no ndawa cietagwo kabino kũu nakuo ngĩandĩkwo rĩu ndĩ accountant ona nĩkuo nderutĩire ũhoro wa accounts ngĩraici rĩu no uma kũrĩa mahũa-inĩ nĩ wacoka obici aya
akawe wa kismat riu kwa ndarikia obici ri ndathire ku riu ndarikia obici ndikarigu ndambirie gwika ati guthaka we obici ni wa uru we accountant na wa thomera horo wa hetanirie o shoti ningi kuti shoti ku no ni kiundu giokire kia kuiguana na kiria na nene toni he kaundu ndi mundu ndi ndakaraga ngarakara ngauga riu ngakirwo kiume na ti wira ti waku guko ti gwaku ukiumerio riu ndamiro no kuu ri ni he handu ndathiaga he kaundu ndonete mbere he kawira ndathiaga kariku ka mundu private ka mundu wa gwitu wambiriirie kawira nake haria ambiriirie ri uria ekire atiri atiahotire ku succeed na ikona kuria na kwenda mbiriria kamwitio abonyite he we wira guku no ina kaundu ndirenda na haria nja karema riu kanji gwitira guku na ndukure gutire kurashika guthii na gutire kurashika kuria uka gushika ri ona gutiashikire actually ni mundu wa higura kambuni ya clearing and forwarding ikirega kushika ndiashikire ona shikire guthii na guku South Africa ndi kuria thire ndege kiregera thi na kuria ni urehire kiongo na kuria twambirie kuhitania ndiraria uru to ni tondu hena handu hangi urorete hakiri cia kuitire wira-ini gikiuma omwe guthiku riu kuma hau ndari kwerogi kuma hindi iyo hau no guthii uguo ngambiriria riu tumaundu twa performing gwika atia ukwanjia atia performing ni warumagirira horo wa mithako wanjirie atia nyitirira hau ha mithako nyitirira hau nigetha nyambe njire murata wakwa twina Wandahuhu na no Wandahuhu na maundu maingi no na kirio na maundu maingi ni ukuhota na 1.260 million Kenya shillings na 63 shillings only 77700 account kira kameme shiringi 63 ikihanda munyugi ithaa riri ni tuguthomerwo mohoro mathaa thita no rio gututhomera iramenya mwaura wa Wanjiku angania gicokereirie kigena kia andu aria kuru kurekererio ni thirikari atumia mwena wa umoja ngongo tetera umwe wao macio na mangi maingi. Karibu sana mwaura wa Wanjiku. ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. WRC Safari Rally ikambĩrĩria tarĩki 22 o nginya tarĩki 25 mweri ũtũrĩ magĩkũngũĩra mĩaka 70 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Uko tayari? Tarĩki 22 igakũra harĩa Uhuru Park harĩa andũ magakorwo makĩrorera live cigĩkũra. Kuma hau nĩ ĩmwe kwa ĩmwe o nginya Kasarani Super Special Stage. Gũkũ nĩ kuonania style cia gũtwarithia. Friday tarĩki 23 igatuĩkania Loldia, Geothermal na Kedong. Saturday tarĩki 24 igatuĩkania Soisambo, Elementator na Sleeping Warrior. Nayo grand final igakorwo Sunday tarĩki 25 andũ nĩ makahota kwĩrorera Safari Rally ciũkĩte mwaki kũrĩa Malewa, Oserian na Hell's Gate. WRC Safari Rally 2023 usikose. Thank you so much guko ni gwa Kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka muthenya wa muthi twina Wandahuhu na ni muthaki wa mithako ya ngerekano tukigaya na uhoro wake wa njorua ya kothi ni waima kuria we jifanya atiriu ni wina kaundu kangi karega kuhia waigatwo kuma hau gwika atia kuma hau ri riu ni nduike mundu wa gwitorira riu maisha ni mathie ni twathie na uhoro na maisha nginya riu
Ko mwathi ko he mundu ahuteirie atiriri he handu we wathie nginya njera hau ndira haigua aca njera ri ndi twakorirwo ndwakiigua kanyamundu ni arakinyua kanini. Yes. Na nduraga na andu ni manyitagwo na alcohol bro. Yes. No kona mundu nero ni kunyua tariu ri ndikinyuaga ri ndingi ni wakorwo handu andu makinyua. Yes. Gikinyitwo ukinyitwo hindi o niri no na ne tene na ni uguthi njera no ni faidi ya gari ndu ni gukuro faidi ugatwika ora ti kunyua uranyuaga ngane kwendi urendagia tutige guthira ku faini wo kunyua ugatwika ndu ti kunyua uranyua watoro industrial area ohurukaga kou na no igua uma nginya accountant kwa kiria kwa kindu gigwitwo kwa Starling Products riu we hana njera riu njera ri ndi wagikate waga faini ri no ni ndagicokire giruta faini ukiuma family ni ukumikora wega family ngimikora wega na gutigite wa gweta first family ni ugire ni athuri aingi tukoragwo na family nyingi once in a while no ahikania ringi no ahikania ni twakorwo na mutumia wa mbere etagwo Rose Wanjiko. Yes. Ona ri muoyo na de mwana kewetagwo Edin Mwangi aikaraga kundu gwitagwo na kou kuraihu uhiruraya yakane ina ndikimwana kigitagwo Martin Kuria. Yes. Riu no ahikia mutumia ungi ningi ni ndaikoro na ningi uyu ungi riu ungi koragwo nake niwe wa keri o hatiri no ungi aca ngwiciria hatiri Wandahuhu agaturugia itha tucokererie mura we Wanjiko ria turacokereria na Wandahuhu njorua ya kothi nigetha riu tucoke kunyita anjiriirie uhoro wa mithako mwaka uriku nijue ni makiria ma 30 years maybe ni agutwira nikwe haha na akoretwo akigemia tia nigetha agagikorwo ari okuo miaka yo yothe thita. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ bengi ya KCB Bank arĩa maragwĩtĩra WRC Safari Rally. We want to discuss his conduct, especially his recent unwarranted attacks. Na paswi kabisa kupewa nafasi kuongelea kwa nyumba la heshima kama Senate. I am not apologizing. I've been a writer in your newspapers and all that before. There's nobody who is pro-media more than me. Ati ukitolewa 3% inabaki 97. Lakini hiyo ni uongo. Kuna NHIF, kuna pay, kuna deductions zingine mingi. Watu wako na maloans. Oma, weigiririku no shaba. Kigina kia andu aria akoro kurekererio ni thirikari na atumia mwena wa umoja ng'ong'u gutetera umwe wao. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayũ ka mũingĩ ĩngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho nĩ ithaa rĩrĩa mũgĩkũyũ augaga nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionekera cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjiko. Thirikari nĩ yarekereria mũigana wa ciringi bilioni 16.7 iria igũkorwo ikĩhũthĩka mũbango-inĩ wa Kenya arĩa akoro na arĩa marĩ na mawathe mũbango ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Inua Jamii Cash Transfer Program. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa kuma mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku nginyagia mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ. Akĩrekereria kĩgĩna gĩkĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua auga kũhĩtũkĩra
kuhitukira baratha ya minister nĩ maiguithanĩirie atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrerekagĩrĩrio o mũthia wa mweri mũtaratara ũrĩa wambĩrĩirie mweri ũkana kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa mũgwanja. Arĩa mamũkagĩra kĩgĩna gĩkĩ mekwamũkĩra mũigana wa ciringi 16,000 harĩa itĩna rĩa mbere mekwamũkĩra ciringi 8,000 na thutha-inĩ mamũkĩre ciringi cingĩ 8,000. Zaidi ya miezi 8 hawajapata pesa zao, lakini sasa tungetaka kuhakikishia kwamba hizi pesa ziko tayari na kupitia zile mabenki ambayo iko na mkataba na serikali wataweza kupata pesa yao kati ya wakati huu wa leo na huu mwezi ujao na kuendelea hapo mbele. Baraza la mawaziri imepitisha ya kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi wa 7 tutakuwa na mikakati ya kwamba hizi pesa za wazee wetu zitakuwa tayari kila mwisho wa mwezi, ndio hao wazee wetu waweze kusaidika na wasitaabike katika hali yao ya maisha. Roho ningĩ Deputy President nĩ ahithũrĩtie atĩ marĩ na mũbango wa kuongerera harĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ kuma a Kenya milioni 1,72,266 nginyagia andũ milioni 2.5 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 yũkĩte. Maobitha a borithi mwena wa Dandora Phase 3 kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mambĩtie ũthuthuria thutha wa mũndũrũme ũmwe kwĩneana kũrĩ maobitha a borithi thutha wake kũraga mutumia wake. Kurerikana mwikuirwo uyu uria urakũrĩkana ta Tobias Nzola arathecire mutumia wake na kahiũ Agnes kanini thutha wa gũcongoirana. Maobitha ha borithi maugĩte nĩ monire ndũmĩrĩri thimũ-inĩ ya mwikuirwo uyu agĩthing'ĩrĩria mwarĩ kana agĩthing'ĩrĩria irigithathi rĩao rĩmũtũmĩre mbeca thimũ-inĩ yake iria haugĩte arenda kũrĩhĩra ciana ciao. Na atumia mwena wa Umoja Gongo nĩ mathingatĩte kĩhoto kĩa umwe wao kĩrũmĩrĩrwo ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kajiado Kelvin Kimaro aratũtarĩria. Ũrugarĩ wa ngucanio ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩoro kĩa mũingĩ na kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ World Bank rungu rwa mũthubarĩ wa Ngong Kajiado ya rũgongo ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kũrĩa rĩu gĩkundi gĩa atumia kĩyumĩrĩtie na gũkũmithia gĩko kĩrĩa kĩratũngirio mũtumia ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo na gĩko gĩa kĩoro mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Mũtumia ũyũ Nora wa kuma gĩcagi kĩa Umoja kũrerĩkana thutha wa kũhobanĩrio ambire kũhakwo gĩko gĩkĩ mbere ya twarĩtwo borithi ũndũ ũrĩa ũgagaĩtie atumia aya. Na kĩhoto kĩoneke tondũ gũgũkinya hau nĩ kĩhoto kĩoneke na thirikari yoe hatua nĩguo matikanacoke rĩngĩ tondũ ti kĩhoto arũme mombanire mũirĩtu marĩ ana kana marĩ atano. Hau niho hatũmĩte tũrakare na njoke ndĩroria atĩrĩrĩ, mami witũ rĩ ũrĩa ũtũrũmbũyanagia atumia maendeleo wanawake rĩ na macũcũ rĩ nĩ tũramwenda oke nĩ tondũ maũndũ ta maya niwe ũngĩrathikĩrĩria nĩguo akinyũkie athiĩ mbere atutetere. Arahakirwo mai, arahũrwo na araikio police station na ũrĩa mwĩkĩte kitendo kĩu no arariũngariũnga gũkũ no tũramuona. Ithuĩ tũroria atĩrĩrĩ haki yake tekoragwo ĩkũ na rĩrĩ eko nĩ kũrĩ sheria rĩ ĩha tũbatiĩ rĩu kũmĩona na ihinda rĩrĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmakinika nĩ ũndũ wa thuruma ya Sarume. And I'm appealing to all the centers of social justice to come together so that we can see how we can get justice for Salome. Maugĩte nĩ nginyagia kĩhoto gĩake gĩthingatwo na atabania gĩko gĩkĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado. Niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na mũthia atĩ mũnini wa komishona wa Naroko ya ithũĩro nĩwe Duncan Muyesu nĩ ahoete aciari na aikari ya Naroko ya ithũĩro gũteanĩria ũndũire mũhĩtũkĩrĩre nĩ mahinda na kũhe ciana mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo nĩguo kũhonokia mĩtũrĩre yao ya thikũ ciũkĩte. Roho Muyesu nĩ ahoete ciana cia airĩtu gwĩthema na ngwatanĩro cia kĩwendo akĩmera to kũhanda cia tene tu ĩndĩ ona mĩrimũ nĩ ũgwati ũngĩ ũmagũmĩire marĩ anini. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita. Mohoro mangĩ na njĩra nyandandũku no na ciehanda thaa 7 nĩ ngatho gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ KCB Bank arĩa maragwĩtĩra WRC Safari Rally kuma tarĩki 22 o nginya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ ũkeyumĩria ũkenere mwago wa Safari Rally
Oho, fegi ya KCB ni marakomanyithia ati ungienda kwigera na till hura star 844 hash wigere na till ya lipa na KCB ya 522533 wamukire marehi hatari kuriha. KCB Bank, for people for better. KCB ni hitukia ni Central Bank of Kenya. Wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka mwigi Jumatatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tubes. Karibu sana mitambo-ini na General Gakugi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Mwago mutheri Corporation ile ndio corporation watu kwa dhiri. Au kuna watu wa corporation daigoga ya hatu bina stress Chachamuka Baby Tubes na General Gakugi Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya kameme kayuka mwigi. Gitira biashara yaku na Safaricom Business Secure Fiber. Njitagwo Wazira na ndi mundu wa mathabu ndina accounting firm yakwa mwena wa Kiambu. Ndutete wira uyu ihinda ria miaka 25. Wira uyu uthomithitie ciana ciakwa na brothers ciakwa igathomerwo hau. Ndingĩenda wĩra ũyũ haragane na ũtukũ ũmwe tondũ nĩ ũndeithĩtie mũno. Ta imagine mũndũ ahotete kũhack internet yakwa aiye maũndũ makwa mothe ma bata ma customers ciakwa. Githĩ ndiathĩna nĩkĩo ndĩyandĩkithirie na Safaricom Business Secure Fiber. Makĩria moguo nĩ njega na nĩ ngitĩre nerutaga wĩra na ihenya. Gitira biashara yaku wigire na Safaricom Business Secure Fiber na no ciringi 3,000 tu wariha ukaheo free router na free installation. Agĩkorwo itura rĩaku rĩtirĩ na fiber ndũkamake. Safaricom nĩ makũrũmbũĩtie na 4G internet wifi rĩraruta wĩra na ihenya na nĩ ya kwĩhokwo. Ingira rũrenda-inĩ www.business.safaricom.co.ke biashara yaku ĩthi na mbere. Coast Values Kenya nĩ maragwĩtĩra broti thĩinĩ wa project yao ĩretwo Kwanza City. Broti ciĩ kũndũ prime hakuhĩ na beach, kũndũ ũngĩaka holiday homes kana resort. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ tũkĩarahũka. Jumamothi mweri 24 June. Kameme kayuka mũingĩ na Kameme TV kũnyitanĩire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Tũrakũrehera Tumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Oitodokana tueke boreli Igioke mwedwa Uito aganago muno umete Nairobi. Tumo ya Safari Rally Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Muthuri ndirai kuria ndiraka na nyuki no anjirite thiete muno riu ni ndirona na kamwako ni kega gaka ni ndwarithakitie ndigitie wiring na hoya no akiona ndareherwo haha atiriri ici kari waya iriku ici ndareherwo ni mundu haha njambe kuhitukaga haha ndirakura yahe ndiru njega muno tondu ona ndakihonokia mbeca nyingi muno. Muthuri ino ni hathara theri muthuri waya to waya hai to waya ini tondu waya ni iriku ndureke tucemanie Friday turacemania ku haria na nyuki main stage ri ngwerethere uhoro wa waya ya gikiro kia iguru na waya tangikuhe hathara sawa. Muikari wa Nanyuki mwisho wa reri gatano gaka twina date nawe ukoshemania na team Homoka Man Simon na Kata emwe kwemwe kuma hau Nanyuki main stage Nanyuki town ni gatano gaka tukihomuka emwe kwemwe kuma Nanyuki o hau stage ine ya bathi tumagaretio ne East African Cable.
Thank you so much. Gokone gwa kameme kayo kamwe gituthiete wega twina Wandahuhu niwe njorua itu ya kothi ni twaigua maundu maria hiagereire wora twandikira tapires pianist 254 we kore UK DJ Deno 254 Fine East Dennis Mwangi Martin Jogu sasa baby top ati smile sasa nitasmile aje na tulikuwa tunasoma news yawa Muthega Tio Rugondi Mary Manunga Dongwanya Bura Original Judy Wamboi George David Karogo Diaspora Emiliano James Doha Caroline Motorana Franklin Kingster acio ni amwe aria aige maratwirorera mitambo-ini ya online niyo Kameme FM official fan page on Facebook. Asante sana. Wandahuhu riu mundu gwitwo Frank riu ni wauma njera riu ni ucokire watwira ni uguranire ringi na riu no wega riu na ni waiga riu ndukwandiko riu kwambie kuruta mawira maku ta njira atiriri ni undu wa matha riu hau niho turi wanjirie mithako ri riu ngwire muthoni yes muturianga ni ukoragwo rimwe ni urehaga mundu ugakurehera ringi kindu ta lime witagwo ate ugakuhera ta icungwa riu no mwaga ugithondeke juice riu ni hakinya handu yes muture ni waritu hano ni urakenda guikara ta andu aria angi na mawira mawira ndurona yes ni mawira ni mambiriria kwaga ni wakigwa neona ndukire na ka record kega ka muturire ka record ni kathire kambia kurehe problem ni ucithiaga kundu ukagia shoti koguo mundu wi wira ni ahe wira wake gitio muno yes riu ri ni ndambiriria riu gwika ati kwambiriria kwandika ona nginya mabuku ndambiriria guikara thi guo ngandika ni ndandika ibuku ria mbere yes ritagwo Zaituni yes Zaituni the daughter of a woman yes he ibuku ria metretagwo the son of a woman yes na ningiandika Zaituni the daughter of a woman ndendaga riu rikuhaniririe wone kana ni ukwendia wandika na githungu ndandika na githungu ni githungu giakwa ni kiega muno yes riu ndandika ri ndaritwarire ndio kana ibuku ria mundu witagwo kuigi wa mwere ritagwo Woman Reborn twatwaranirie nake hindi imwe kwa Heinemann Educational Books yes riakwa rikirejectwo ngirwo my language is uncouth yes yani wandikite na uremi muingi muno ndikitwo na language itari njega na ndiagikire ati ndiaki publishirwo although I still have the manuscript yes riu turugano ni ndendete muno kwandika riu ndi hau mendikire ya rugano ri hau ni hoe guka ngandika kaundu gakonwo ni a producer wetagwo Shini Mwigereri yes ukite gucerera my aunt da dia ringi ngandikira kuo ngatiga ringi maratathi niguo rithie ndiku yes na akoragwo KBC ateta gote Shini Mwigereri he was a producer in KBC riu hau neho akinjirire uri urandika ri the story you are writing they are very good ndeshire ni kioragithio ni Francis Guataha ucio ni ari kuria kwa kiria kwa riera I know that guy riu ni wakiwa ndambiriria akiuria mwana kio ni uriku akirwo hi ni my nephew akikiuga ngoka KBC ndoka KBC ni akinyonirie nginya kwandika horwa script yes ngiandika script riu ngiambiria kwandika script ndandikagira KBC ndandika na mchezo wa hadithi cia Githweri na uria Hadija Ali ni wa producer ga mchezo wa hadithi KBC yes ucio ni mwaka uriku 1960 kidu ni 79 hau yes 79 80 wow riu 81 hau uguo ri 40 plus years about 43 years yes riu niguo ndambiriirie riu kwandika kipindi yoka gitagwo play of the week yes KBC gutire any other kiria station ngiambiria kwandikira play of the week yes ndandika uguo ni gwakinyire handu uria wari main character wa one of my script ri akinyitwo yes angari murevi na studio ari booked riu studio ari booked ri na shi ni wa producer ga nyamu ino ri
na ndema makithagia rehearsal ndoka ni undu script yakwa irekwo rehearsal akijira utondu studio ni booked. Yes. Kimani no party no ya David no gwika. Yes. Wale muone gwika script yaku ndikwenda so ngiumaniriria ngikate ngimithaka kuma hau anjire kuma riu muthi script ciaku ni urithakaga tondu you are even a better actor than even a writer. Koguo wanjirie as a writer haria uria akembirie kiaga gukana ni kubukirwo studio ukirwo we no nginya na lines ndigire nacio tondu ni ngiandikite script character ni dina mutwe na hindi urandika no igwa ni 1979 44 years ago. Yes 1980 handu no igira 80 kuma hau tugigithie ngiona national theatre haha education theatre tu ni thakite. Yes ti national theatre education theatre ya kiria ya university. Yes mathako ma stage kuma tiguo tokiambiririe gu stage ya Gikuyu cigana ni cigana gikanya mweta gwa ngwa makeri. Kuma hau riu tukiuma hau ngiandika muthako wakwa ngihoya mundu etagwo Sami Muraya rutha ngiandika muthako etagwo Mama Kiwinja ni undu wa rwimbo ruru rwake ngimuhoya rutha agikuhe riu iwe kiumira Mama Kiwinja riu icio ni iria twagitwaraga na guku nja tukendia tugathakira mikawa Figitri Hillock Wida na Ikuru Mombatha uguo kuria guothe from there riu kuma hau riu no akiona riu nacio Kameme Kameme ni ambiriria ni ahingurwo Kameme was the first kiria Kikuyu whatever radio kuma hau Kameme ri guyuka Inoro ni ambiriria kweru mithako ki so it went like that. Wandikite mithako ta igana kai ndingimenya ni mingi ni mingi ona ndie guthako na itagikimenya ona kuri nginyonaga ngona ni ndiho no ndingiririkana ni ta igana ukihura maita tondu ukiri mundu muthomu na ndukiri mukuru uguo plus is 100 plus iria wandikite kwandika muthako riu wakwa ri ni nyandikite mithako almost 20 no iria wandikite kwandikira andu mithako kwandikira gwika atia kwapia haha kwandika script haha gwika atia ndirona ta ingikinya no ikinya hakuhi igana ria kindu na nginya umuthi ucio niguo wira urutaga urigejira kwandikira konika advert ni gukwandikira ya adverts kiria kiu ukandika scripts cia stage ukandika mithako nginya githungu githweri na gikuyu wow miaka yote that's ni kindu ni passion yo nducio tondu ni uthakite muno ri ni muthako uriku ni drama iriku wanathake gagukenia muno heka muthako ndathakire na niko ikaine muno getagwo muicina kihi kamuthako gathuri gacereirwo ni gwikwo ati ni gukigimara gwitagwo kurua na kurua riu muthuri ugikiona wa mugikuyu acereirwo ni kurua ri na mutumia ni ndui ndagikirigwo muthuri bado you can see the drama to muthuri ndangihota kuhura mutumia hindi yo niakaga mundu kanyumba ni athuri aingi muno makoragwo guo no muthi no ndugikimamenya tondu hihi ni makihithagwo ni ki ni atumia riu ukiuga muicina kihi riu kihi ni mutumia uyu riu muicina kihi ni riri he proverb itagwo muicina kihi akenaga kiarua na muicina mundu muka akenaga akua so ndera kunyitirania cieri tondu mutumia ni amenyete thiri yakwa na ni arakomakia na ndikihi na ni acokire agikumbura ni ndia kunyumbura no ani gikorwo ni ndamuahia ria mbere ndamenya uyu ni uria turathie ri ni ekundwa handu hatari hega ngithie thibitari mbere ugithondekwo na hitho riu ndamuhurire ri tondu ngiamuhurire mbere ri agikira andu kai mundu we bado na kanyamo kau ni ndona gathiururuka muno kau ni gathiururukire muno it's one of the best wow ngariga classic one of your best scripts yeah riu tha ici ri mithako yaku YouTube koragwo YouTube
no ti othe what happened mĩthako mĩingĩ ya hĩndĩ ĩyo rĩ tũtiakoragwo na kĩharĩro ti ta rĩu na nĩ ndĩrakenera mũno andũ arĩa marakorwo rĩu please wĩra wa ĩtagwo intelligence content ĩyo ya kĩrĩa rĩ is very good ũkorwo na record yayo tondũ ithuĩ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ twathiaga rĩngĩ akorwo nĩ mũndũ agakwĩra Wandahuhu andĩka script mĩrute nĩ ngũkũhe mbia ũcoke ũnengere rĩu producers yacio ma produce ya the audio cassette rĩ kana CD rĩ ũgakorwo ndwĩ na record yayo rĩu koguo no rĩu tarĩu he mĩthako yakwa mĩingĩ mũno yorĩire rĩu na ma producer nao nĩ mahingire wĩra tondũ matikĩendagia but we don't have a record of that no mũcina kĩhĩ ũngĩmenda nĩ koragwo YouTube-inĩ ũthiĩ page ya Wandahuhu Wandahuhu nĩ koragwo na ndĩna page ĩngĩ nayo ya ihĩ cia Wandahuhu nĩ tũramĩ promote mũno na tũrĩ na Wandahuhu the actor ta njĩra atĩrĩrĩ maũritũ marĩa hihi ũgereire na ũhoro wa content na ũhoro wa acting ũhoro wa acting nĩ ngoretwo na moritũ fulani tondũ wa mbere niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ wa hau gatene rĩ gaukorwo na analog mũingĩ na ũrateng'erania na andũ ahiũ ũrateng'erania na ngoni na mũgaka rĩu andũ aya nĩ makĩũĩ maũndũ maya ma rĩu rĩu koguo ũrĩa nguga rĩu kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte rĩngĩ ngakorwo nĩ tũrathikĩrĩria rĩ nĩ kamwĩtĩo ndagire niĩ ndona ko nĩ andũ angĩ ngaingĩrana nao if you can't beat them join them rĩu andũ anini ngamahe gĩtĩo kĩao no ngaingĩrana nao na tondũ ndĩna creativity yakwa rĩ no makona nĩ harĩ ũkaũndũ ndĩra contribute koguo we nĩ wagire kamwĩtĩo niĩ ndĩnjikaranaga nao nĩ mũrĩ karapo rĩu ndona mũndũ akorwo ũrĩa areciria nĩ ũndũ mũgima rĩ niĩ ndikoragwo na problem ũgathiĩ ũgathaka tũgathaka nao rĩu mũgĩkwa ugaga mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri noguo no mũhaka wĩtĩkĩre no nginya wĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo kũrĩ maũndũ nĩ digital rĩkĩrĩria na andũ arĩa marenda kwanjĩrĩria maũndũ ma acting na arĩa makĩrĩ field ĩyo rĩmwe nĩguo ũrakora andũ athiĩ igũrũ gwacoka ndiũĩ kwathiĩ atĩa gwa kũbobana ũkĩhinga rĩu niĩ ũrĩa encourage andũ arĩa ta mũndũ actors content kwĩna mbia there is a future in the content creation na nĩ kwenda mũndũ akorwo very disciplined tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta ũkamenya kaũndũ kau gokaga for a time rĩngĩ andũ nĩ megũkuoya for a time artist agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ andũ no makuoe for a time na ũkorwo ũrĩ harĩa igũrũ biũ wĩ harĩa igũrũ biũ please menya atĩ kũrĩ thĩ na wĩ harĩa igũrũ to tangĩharũrũka kũharũka nĩ very easy koguo tuĩka mũndũ don't get out of your mind kuma thĩinĩ waku atĩ tondũ nĩ wakĩona nĩ wakumio mũno nĩ weka atĩa nĩ watũgĩrio we mũgĩkwa ugaga atĩ kĩrĩa pride comes before fall na mũgĩkũyũ nĩ mũthũngũ pride comes before fall koguo ũngĩkorwo nĩ ũratũgĩrio mũno gĩa na discipline ya kũmenya atĩ I'm still the same person ũrĩa ndarĩ ona rĩrĩa itarĩ kĩndũ wĩnyihie nĩ ũgũcoka rĩu wagĩthiĩ ũgeithie warigia rĩu warigia nĩ ngũmũgeithia tuma nake ona hĩndĩ ĩyo tũkwaranagĩria rĩu na nĩ harĩa marĩ nĩ ndakĩmageithia na ihĩ cia Wandahuhu na harĩa andũ angĩ a friends ciakwa marakĩnjĩra ndĩmageithie rĩu geithania tondũ watũtwara wega thank you so much rĩu he mwanake wĩtagwo Simon wa kũrĩa Sasi metaga Sasi Heritage yakaga manyũmba na gũcora he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo kaka designer nake endagia icio na kĩrĩa maũndũ ta macio na andũ arĩa angĩ othe ndageithia tata harĩa marĩ Feresi na Shiro na nyũmba yanyu na nyũmba itũ yothe very good atumia nĩ wamageithia na atumia akwa othe atumia aku othe nginya ona friend ũrĩa atumia akwa rĩu nĩ ndĩraminia atĩa tarĩu warigia ndigĩthaka kĩpindi gĩtagwo Vashita ndakoragwo na aku rĩu na acio a mũthako na arĩa matarĩ a mũthako na arĩa angĩ othe friends ona he Joseph Kabugi tha wa thayũ aroiga mwathoma nake Jamhuri High School ucio nĩ twathoma nake Jamhuri High School thank you na arĩa mwagĩthoma nao
ni magithika. Thank you so much Wandahuhu. Yes. Na nitwake na hindi wengi tugagwitana warige nigetha mwambe mututhakire muthako umwe. Ndio kana ndimere ni thiaga mundu agikoro na igongona tari ya uthoni ni tuthiaga ni njitagwo tugetwo ringi na family yakwa. Tuhe namba yaku. Namba ya thimu iria witagwo nayo. Neno riu ni namba unginjita wina igongona ona no gwihingukaga. 0723 92 42 32. Iyo ni igongona. 0723 92 42 32. Wandahuhu. Agoka na iheshia Wandahuhu. Na iheshia Wandahuhu. Etagwo the royal family. Oh, ni the royal family. Tukagemia igongona ria kuega. Yes. Very good. Sasa. God bless you so much. No thie na mbere na kurathimwo. Miaka yaku ti minini na ti mingi. Ya kuongerere mingi. Amen. Ungenda kwita Wandahuhu igongona hura 0723 92 43 32. 0723 92 42 32. Exactly. 0723 92 42 32. Thank you so much and God bless you so much. Yeah, thank Asante you. sana. God bless.